is really commendable. Ciikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ watho wa waki wa nyũmba cia raithi nĩ cirekereire gũkũ Nairobi, kũrĩa ikundi mwanya mwanya ciheanire mawoni mao mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ thirikari nĩ ĩthingatirwo kwaga gwĩkuruhania na waki wa nyũmba na gũtigĩra wĩigĩrĩrĩki ũyũ kũrĩ onjoria, kambuni na andũ kĩũmbe. The government playing an intermediation role rather than a doer role. And that will help to stimulate the housing economy and of course make housing also become a good business. Makĩaria mbere ya kamĩtĩ ĩno atongoria a gĩkundi kĩa ekia mathabu kĩa East Park kiugĩte ũngania wa igoti rĩrĩ ũgũthiĩ na mbere na gũthinĩkania a Kenya aingĩ mathĩna-inĩ na gũcũngĩrĩria aruti wĩra aingĩ gũbutwo. I feel this would have been a fund which should have been set aside from a collection of the many taxes we have, the indirect taxes, the direct taxes, and set out a fund where you would be able to get the money, say, set aside 60 billion, but which has been contributed by all the people. The levy should be voluntary and not imposed. For this reason, this view is guided by the fact that we need to maximize individual economic freedom and encourage broad engagement. Mendekithĩtie thirikari ĩgacĩrithie mawatho na kũnyihia magoti ma indo cia waki, ũndũ ũrĩa ũkũgucĩrĩria onjoria gwĩkuruhania na waki wa nyũmba cia raithi. One of them is that dealing with the construction permits. It's a process. It will take you have a big involvement in terms of time commitment and cost. Registering property also in the country is another big headache. Na thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko kũrũgamia ũrogoti wa igoti rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Kuria Kimani oigĩte kwa ihinda rĩrĩ monganĩtie mũigana wa ciringi bilioni 84, na rĩu aikari a Mombasa makĩenda thirikari ĩcokerie arĩa marengetwo mbeca ici kĩgĩna kĩao. Kwa wale ambao waliokatwa pesa zao warudishiwe hela zao, na kuwe na mikakati ambayo mwananchi mwenyewe atafurahia akisema kuwa nimeamua kukatwa lakini hela yake awe ako nayo yeye mwenyewe. Sina imani haswa ya kwa hizi nyumba, kwa sababu tulivyoona vile Baxter ilivyofanywa, wale walalahoi walikuwepo pale, alafu mwisho wakaja wakatolewa. Ciũria cia kahinda ka ũngania wa igoti rĩrĩ gĩtũmi kĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa igoti rĩrĩ, na hoti wa itanga kũhũthĩra hasla kũgũra nyũmba ici, ona cio nĩ ciũria cieyumĩririe gĩikaro-inĩ gĩkĩ. That this committee should sit down and ask itself as it retires to do its report is what is the incentive to contribute for those people who do not qualify to get the houses. Ũndũ ũngĩ weyumĩrĩte nĩ bata wa waki wa nyũmba iria cirĩ na ũhoti wa kũgitĩra ũcenjia wa rĩera na ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. We would like to propose that the affordable housing bill include a mandatory clause to make all of our affordable housing green, and in particular edge certified as green, because that's already being pushed by PS Hinga as well. Maya magĩthiaga na mbere ũtongoria wa universities nĩ wendekithĩtie bata wa gũkuruhanio na waki wa nyũmba ici makĩria universities iria cikoragwo mataũni-inĩ. The kind of places where these students are staying is deplorable in terms of sanitation, in terms of security, in terms of accessibility. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njeta gĩtaũ wa Wanjikũ.